Thutha wake kwanĩrĩrwo ta President Muthure William Ruto abatĩririo gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Kĩrĩa kũringana na katiba ahetwo mahinya mbere yake kwĩhĩtithio ta President. Kũringana na watho wa wĩyũkia wa wabici ya President wa mwaka wa 2012 gĩcunjĩ gĩa 10, President Muthure nĩagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra riboti ciĩgiĩ ũgitĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa mbirarũ, rũhonge rwa borithi na rũhonge rwa ũgacerũ. Watho-inĩ ũyũ gĩcunjĩ kĩa 11 oho, President Muthure no etie riboti o ciothe arabatara kuma kũrĩ maabitha a thirikari, na abitha o wothe ũngĩaga gũkinyanĩria wĩra ũyũ, no athitagwo na onekana mahĩtia ahũrwo faini ĩtakĩrĩte ciringi mirioni ĩmwe, oho kĩoho gĩtakĩrĩte mĩaka ĩrĩ kana cierĩ. President ũrĩa ũrahurũka wĩra nake akoragwo anyihĩirio mahinya make na kũringana na watho, ona gũtuĩka no agĩe na mĩcemanio na maminista, ndarĩ na rũtha rwa kwamũra kana gũbuta minista, andĩki akaruka na abitha o wothe wa thirikari. He maũndũ atangĩka, wambe ndangĩbuta minista, wa kerĩ ndangĩappoint mũndũ ona ũrĩkũ. Koguo njuge atĩ situation ĩrĩa ĩho nĩyakĩrĩ ũtetaga na kĩwatho status quo. Maũndũ mothe maikare ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo maikarĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa Transitional Council ĩkabanga maũndũ mothe na Chief Justice atue mũthenya ũrĩa agakĩgĩra thũmbĩ ũrĩa ũcagũrĩtwo ta President wa Kenya wa gatano. President ũrĩa ũrahurũka ningĩ ndangĩamũra acirithania igoti nene na ndangĩamũra mabarũthi. Agĩeterera kũneana mathaga ma ũtongoria kũrĩ President Muthure, President ndarĩ na rũtha rwa kuohera ohwo. Ona gũtuĩka President nĩakoragwo anyihĩirio mahinya ma wabici yake, no athiĩ na mbere na gũtungata kwa ihinda iraihu gũkĩra ciumia igĩrĩ, angĩkorwo arĩa matanaiganĩra na maumĩrĩra nĩmathiĩ igoti-inĩ, na igoti rĩteanĩrie maumĩrĩra na rĩathane gĩthurano gĩcokerwo. Ngĩribotara Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.